Kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra kũmunya ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ kwa MCAs atano mbunge-inĩ ĩno, rĩu mwahũngĩ wa MCAs nĩ meyumĩrĩtie gũtetera itua rĩrĩ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Mũrĩithi Kĩbĩnga, maugĩte itua rĩrĩ rĩakinyanĩirio kuona atongoria aya nĩ maremereirwo nĩ wĩra wao kamĩtĩ-inĩ ici. Akiuga oho makoretwo makĩagĩra aruna ao gĩtĩo. Nĩ maremetwo nĩ gũka bunge, matiũkaga bunge, matiũkaga committees, na members moiga andũ marĩbe taxes, makamaruma makauga mena wana, atĩ maruta wana mbunge matwara wana kũrĩa kũrĩa matũra-inĩ. Ngarigwo MCA mũthure angĩruma MCA ũrĩa ũngĩ mũthure nĩkĩ? Na ithuĩ ithuothe tũhetwo mandate ya gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga. Maũndũ macio mothe tũramekire nĩgetha tuone Wanjikũ wa Kirinyaga kana nĩ ekũgĩa na ũtungata mwega, na wona twanyitanĩra ũguo rĩu tũranyitanĩire, twaga andũ arĩa metagwo a gũthararia mĩbango ya thirikari me thĩinĩ wa committee, ithuĩ wĩra witũ nĩ ũkũgacĩra. Koguo tũtirĩ na ndeto ingĩ, noguo tũrenda thirikari itũ ĩkorwo ĩgĩtwarithia mĩtaratara na mbere. Mũnini wa spika Jinaro Jamumo augĩte MCAs aya atano nĩ merĩga gũcocera onjoria thoko-inĩ ya Kagio kwaga kũrĩha magoti na ũguo matiagĩrĩire gũkorwo ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ. Mheshimiwa Njeri nĩ women rep witũ ithuothe na nĩ tũmwendete na nĩ tũmũsupportaga. Unfortunately, mũcemanio wake abangire kamĩtĩ ibangĩte retreat, koguo tũtiahotire gũthiĩ, no nĩ tũra support program yake na nĩ tũra support ũndũ ũrĩa areka, nĩ tondũ areka nĩ tondũ wa baida ya ciana citũ cia Kirinyaga na areka nĩ tondũ wa Kirinyaga. Koguo ithuĩ tũtirutĩte mũndũ nĩ gũthiĩ mũcemanio wa Njeri, na kwĩ amemba amwe me mwena witũ mathiĩte occasion ĩyo na matirutĩtwo thĩinĩ wa committees kana thĩinĩ wa leadership cia committees. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya nĩ matheretie ndeto atĩ matikoretwo makĩnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makiuga gũtirĩ na ngayũkano. Twĩ honorable members na twĩ honorable Kirinyaga Assembly nĩ united gũ support thirikari ya Governor Anne Mũmbi wa Igũrũ thĩinĩ wa delivery ciake, na nĩgetha mũikari wa Kirinyaga atetheke none maendeleo. Ũtongoria wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga makinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ na ngayũkano orothe mbunge-inĩ ĩno, oho magĩtheria atĩ mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ndĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari ya kaunti harĩ mĩrutĩre yao ya wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.